tondu guku tukaga nigetha andu a Ngai mamenye Ngai wega na mamutĩe na mamwende na mamenye hinya wake. Very true. That is our mission. Andu mamenye hinya wa Ngai. Niguo. Uguo niguo nyendete. Andu mamenye hinya wa Ngai. Niguo. Kana mundu ethĩna-inĩ uhana atia, kana emenya maro-inĩ hana atia, kana mbara-inĩ hana atia, Ngai angemuteithia access thĩ ya kĩroho. Niguo. Maundu maria me thĩ ya kĩroho mundu ahote kwĩmegwatĩra. Maundu make magira muno. Ni athuri meho. Tondu ona wathuri no maragĩte andu. Ti othe marate andu no kwĩ mena irĩra. Jogomu muno kinya mathi mathiko-inĩ makaruma mũrũ wa Ngai muno. Cio nĩ mathiĩ na kũu nĩ mathiĩ kwanja nĩ tũgũbanga show imwe na njũru mũno icio na nginya icio kana cio ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩingi. Mũtumia aragĩthi arakĩrwo we thĩ yaku ya kĩroho ĩtherete ta ira no he kaũndũ kaigana ũguo kau nĩko kahingĩte kagĩtia karutwo agĩkĩũria kĩ aikĩrwo werĩ nĩ ũbatiĩ ũhetũrwo nĩ maragi ikoyo nditũ rĩu wera ũkũhetũrwo na ndũramenya nĩkĩ ũkarigwo kũhetũrwo nĩkĩ ũkerwo airĩtu aigana ũkauga na anake aku nĩ mahikanĩtie airĩtu aku rĩ nĩ maciarĩte tũirĩtu tũigana atĩa twĩ form 2 na form nĩ magũtuĩte makĩrwo rĩu ũka inyuothe ha arerwo kũhetũrwo rĩ aicia nĩ igongona rĩtagwo kũhetũrwo njuga bakomagĩrio nĩ magoko kana nĩ macoya macoya ndaramenya thikũ ruithio na raruithio na airĩtu ake na tũcũcũ tuothe thĩ ya kĩroho ndĩingagĩrwo o ũguo ĩyo nĩ mbara iria ciĩ kũu rĩ. Na nĩ njĩraga andũ atĩ nĩgetha tũthome ona wonaga andũ makĩhoya ũkaigua mũndũ no caitani aracindithia rĩ ũkamũmenyagĩra mũno to mũthuri ũcio no ũkorwo gwaku nderĩga no akũria mũthuri ũnjũragia kĩ. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana guku gwitu na ningikwiraga ukeigua wi haria hagirire na ningenaga muno ni support yaku. Thank you. Thina mbere go subscribe platform ine no, thina mbere kuni follow on Facebook, TikTok, kuguothe ona Instagram. Karibuni sana. Na before to kigeithitio kana tukiaririo ni mugeni wakwa witikire ngurehere uhoro mwega muno ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na riu haha reke ngwire murata wakwa wahitũkwo ni haha umenye we na gathina riu tondu ndina project njega muno ndakurehera. Na kuma gwa Tayari ni ngwiraga ni tugeragia muno gukurehera project ci handu hega na tugakwenderia bei njega. Ta riu 2 days ago ndiragutangathaire broti ndirai nacio handu hetagwo Katutu commercial ni gutuciitaga. Ndakwira andu aria marathire sites broti cio cirathira irathara no na irathira tondu cirari barabara-ini. Riu tha ici as we are speaking ndina mugunda ungi no yu riu ndirenda gukolonchera haha tha ici ndirenda gukolonchera oro riu tondu ndiutangathite ringi. Uguo wikare hau na weterere wigure ngukwira broti ici ri cie handu twitaga Kithioko. Kuma Kithioko uguthie o ndagika 10 tauni etagwo kwa Muthos ndikano wanyita na nĩ gatauni kega muno kanene na hau mundu gwitwo director ni arithitie muno ng'ombe mburi maundu maingi muno ekite na hau. Broti ici ri ci barabara-ini ya kuingira mugunda na ni barabara main ona barabara iyo yagirwo gukorwo ikiritwo rami no madire ma thirikari cikomeire barabara uguo ka tauni ire gukora hau mbere broti ici cinyitanite na tauni iyo ndikano wanyita mugunda uyu nyitanite na tauni uguo ni handu hega muno makiria kundu kuria ni gwake thitima hau barabara-ini uguo wenda gwikira thitima no kuguithia okorwo ni mai maji iko hapo wenda kuingiria mai one time broti ici ciina title ready title deed na riu bei ire ndirakwenderio na niwe gukumakia tondu ni ciringi 130 130 Kenya shillings only. Hey, njiraga kwenderia broti cia 130 tene ciringi 130 wagura cash na wenda kuriha na installment
ukuriha shilingi 150 peke yake, na that is including title deed. Wigirire deposit ya 50, balance urihe na mieri 6. Riu reke ngwire undu umwe murata wakwa, haha ti haria woyaga kamwe, oya twire no igwa ne broti hutitie bara na taoni hau, oya twire murata wakwa na ni njui ndukerira wihike na ihenya muno ndiri na mugunda munene no kanini no igwa ucio ngindira utangathire thiko igiri urathira ona uyu ndago promise next week tiguo gukorwo gitangatha tondu gukorwo wi muthiru. Wihike na ihenya muno murata wakwa, broti cistiga kuhituke. Namba ya thimu ni 0715 99 9909. Iyo ni namba ya tayari. Uhure na beo, utumirwo mapu, watumirwo mapu okorwo wi kunene ucagure, okorwo ni ukwenda guthie site, uhure na beo book site every Saturday no kona site visit na tutirehagia, ugathie wone mugunda ucio hari uri. Angikorwo hihi no wende kwaraniria nani, namba ni 0724 333313. Wahure yo riu ni namba yakwa, ni ukwaraniria nani na ni ngugubanga wega. Okorwo wi kunene, we are here for you. Tukwaraniria nawe uguo. Taruhe muthuri ndiraranirie nake kunene na undu uria rekire no documents ciake arandumeire, ndiramutumira account arari ha mbeca na riu na ara sign agreement. Riu ucio etereire riri o taito yume tumutumire tondu na taito no tugutumira. Muko karibu sana na ndugetikire kuhituko ne project ino. Riu muthenya wo muthi twi haha twina ndungata ino ya Ngai na another than Reverend Gicegi. Aya ka umuthi twi roho-ini twekira ngirini na ndikurete watuika niyo ya muraika Jibiraeli Gahurieli. Karibu sana Reverend. Na ni urite ni njurite last week tutindeka show na he mundu uranjuririe ndekiri uguo ni turai na mahoya. Okay. Riu mahoya mau marakabana na mihariririe iragikabana na maundu maguka niguo muthi ndauga ona gwatuka no nginya ithi uradia gukuhundurira njira wahundurira njira na ni tondu ni ndirai na thire wa nduri ni hurirwo thimu niguo na ni undu wa maundu mari uraria niguo na uhoro uyu twaragia ri tondu twaragia ndumiriri ya Ngai ri niguo ikinyagira andu aria Ngai arenda niguo maigwe uguo andu acio maraiguire ndihurirwo thimu cigana na by the way niguo na ngiurio Reverend Dieko gikimera riu next week no nginya tukorwo twina show niguo orani no ngucayaga muno kondu noka hau ri ngiye gukora nginya nyumba ona ni nguigua ndakwaria umuthi ri undu ni ta kiundu ni uri andu marauga ongei kutoke niguo ni uraigua ni ura na riu aga kwe mtiri undu ungi ndungiuka niguo ni ta cuba njihuru mai kana iria niguo ona ungikira ringi iteka thi niguo riu nda uhoro uria Ngai ekira ri ukauruta very true nigetha akona ha gwikira ungi niguo ni ngukigeithia mwiroreri witu na muthikiriria na andu aria othe makoragwo guku nyumba ino ya Simon K. Ndamugeithia muno na ndimuhoere Ngai wa muoyo aromurathima na mwike maundu mega. Nitukenaga riria mugututhikiriria, nitukenaga riria tukwaria uhoro wa Ngai na tukanyitanira. Ona Simon Ngai gucokeria ngatho. Amen. Ni tondu akanya gaka wanyoneire guku. Niguo. Toria Ngai endaga andu akuruta wira ni anyonire na gicoka agikuona. Amen. Riu we ukanyita gacoro tukahuha. Niguo. Na ndumiriri ya Ngai igagikinya. Very true. Ngiri na thayo wa Kristo niguo ngadi mutume ngeithi ni andu aingi. Okay. Makanjira ngugeithie. Ni ndageithika muno. Na he madamu ikuria Canada witagwo Lilian. Lilian Njambi. Okay. Ajite ngugeithie. Susani ahurira ndi haha nja wa Gacihi. Ekuria Texas. Okay. Aja ni wiku damu studio. Geithia Simon muno. Niguo. Na andu aingi ona itegukihota gutinda ngikigweta. Ni manjira ndimageithia na ni njui ngeithi icio ni ciagikinya. Niguo. Thank you. Asante sana. Riu ri. Niguo. Muthiri na ndeto. Irero atiri na githungu. How to access your spiritual world. Keguire. Riu haria wahutia. Na ngwire uhoro uria wi wa ma na Ngai ri muira. Nie ni nyendete guthikiriria muno maundu ma spiritual. Kuma Sunday ngoretwo ngithikiriria uhoro ucio. Okay. How to access your spiritual world. Yes. Atire mundu angigwatira maundu maria methe ya kiroho. Yes. To ni mahithe.
makome mahithe muno maume thĩ ya kĩroho niguo na nĩ makoragwo maingĩ me mega nĩguo gakora mũndũ kũmanyita nĩgetha matuĩke nĩ ama redeem niguo kũma redeem tũkũhũthĩra kiugo kũ redeem niguo nona ũngĩkorwo thimũ ĩtarĩ credit ĩtarĩ na mbia cia kũhũra niguo no kona bonga point nyingĩ nĩ ũkũredeem na igũteithie very true rĩu ũrĩa mũndũ aredeemaga nĩgetha imũteithie rĩ naguo nĩ kũrĩ na maũndũ mega mũno me thĩ ya kĩroho niguo mario thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi na nĩho haumĩte rwĩmbo rũkĩinwo atĩrĩrĩ maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ mecirio maũndũ matarĩ maiguo nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ tũigĩirwo matarĩ monwo na matarĩ mecirio nĩ mũndũ rĩu tũkerwo atĩrĩrĩ twamenya ũguo rĩ tũgakenaga nona hĩndĩ ya mũndũ mũkuru-inĩ mũtindĩke biũ akona thĩ ĩno tataraigua kũmĩtũra rĩngĩ nĩguo akamenyaga nĩ kũrĩ na maũndũ aigĩirwo mega matarĩ monwo matarĩ maiguo abatie arahũke na anjie gũkena tũkĩaria ũhoro wa kwĩgwatĩra maũndũ marĩa me thĩ-inĩ ya kĩroho rĩ tũngĩmagerekania na mĩtũrĩre ĩrĩa tũtũraga thaa ici ũngĩikaria itonga thĩ nĩguo itonga na ikũrehere tũbica twa tene no ũkore rĩngĩ mũndũ ũcio acekehete akaraiha kahana mũtheca itu korathaka agacoka akagĩa thĩ aingĩ ihana ta ingĩcurio ciondo orayo takĩhanaga ũguo ndarĩ mũru mũno rĩu mũndũ ũcio rĩ ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ ona nĩwe wahũthĩtio mũno kinya itũra nĩguo mũndũ ũcio ona ndonekaga tangiumĩra very true ona kĩmwana kĩmuma ũguo rĩ ona ehumba nguo itiamwagagĩrĩra ona ndangĩaririe na kĩu mwana ciĩho ciekagĩra tũkuo tũgaciagĩrĩra ũguo ũkona nĩ kĩagĩrĩrwo na rĩu icio rĩ na ici ndũngĩenda kwaria ya kĩroho yao ndĩarĩ ũndũ yaigĩtwo rĩ nĩguo nĩcio ciagarũrũkanirwo ikĩhana ya njamba ĩno yahanaga wakwa mũndũ ũcio arĩ mũhĩtanu mũno nĩguo ahĩtanĩte kinya onake akamenya nĩ mũhĩtanu ahĩtanĩte kinya thauti akĩaria akaria gĩthauti kĩraiguĩka ta gĩtarĩ na Ngai wega gĩtirĩ na favor na by the way nĩ ũngĩkinya hau nginya nĩ wĩtigagĩra nginya wĩ mbere-inĩ ya andũ ni kwaria ũgakiraga kĩ kinya kĩra iratũ na ikanunga tu na nĩethambire no menye nginya rĩu tondũ ndĩrahota kwaria mbere ya andũ rĩ nĩgũtinda ĩkirĩte no ĩkũnunga kanua ĩgakorwo jana nyarire mũno no thĩ-inĩ ya kĩroho rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mega maige nĩguo ũgakora mũndũ ũcio arĩ mũnyarire ũguo mũndũ ũcio arĩ mũmene ũguo mũndũ ũcio agĩrwo kĩene ũguo thaa ici nĩwe gĩtonga ahurũkaga na haha membure ahoreire nĩguo ũgakwĩra kana nĩ kanyamũ kana nĩ gakwa ona ndaugaga nĩ kwĩrwo wĩragwo nĩguo ũkeragwo kĩna nĩ kĩanga nĩ kĩa ndegwa ona kĩna nĩ gĩake ũrĩa ũkoragwo wĩ wa ndegwa nĩ wa ndegwa ndegwa ũrĩkũ ũkauga ona ngari yahĩtũka ithĩ ndiakĩmũgweta tondũ kĩrĩa kĩana harĩa ũkoria kĩrĩkũ nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ ya kĩroho mamũkinyĩrĩire matarĩ monwo na mateciragio nĩguo gũtirĩ andũ meciragia mũndũ ta ũcio no one wega nĩguo ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ mĩtũrĩre ĩno tũtũraga rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mega mũno mega tũigĩirwo nĩguo rĩu thiri nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ũmakinyĩre rĩ ũgwĩka atĩa na rĩu hau nĩho kwanza ũhoro rĩ nĩgetha ũmakinyĩre ũgwĩka atĩa nĩguo ũngĩcoka thutha rĩrĩa twathomaga thukuru no ũkore njamba nĩyo yarigagia nĩguo ikarigia tu na pole kuga tondũ njamba nyingĩ icio ciarigagia nĩguo ciehanaga no nĩcio ciandĩkaga arĩa matongoragia by the way niona he ndĩgĩtu njũĩ ũcio ngwĩciria na kĩrathi kũhĩtũkio rĩ tondũ arĩ mũraihu rĩ ahĩtũkirio nĩ kũraiha tondũ nĩacokerete mũno ingĩtwatho no tha ici na ti ũhoro wa maheni nĩ ũhoro wa mabiũ ena marori make
niguo guthiaga njamba ingĩ tengĩ twathomaga nayo rĩ ugakora njamba ĩyo kinya yanyitwo nĩ homa rĩ rĩu homa ĩramũikarĩra biũ nĩgetha ikare na kĩmira na nĩwe ũrigagia ũrĩa nĩwe ũrigagia na kĩmira nĩ kĩamũikarĩra arathimũra gĩkarũgo hau kinya andũ makauga matikwenda gũikarania nake nda yake yathũka aporiutaga ingĩhĩtia rutĩriera yani ũkarigwo njamba ĩno ĩhana atĩa nĩwe thuragia ũru mũno nĩwe ramira mũno nĩwe rarigia niwe ceragĩrwo one maũndũ mau nĩ mambatanaga mwathi mwakuwa irio gĩkurura cio nĩ ng'andu one ũkarigwo ndĩrĩ ũndũ ona ũmwe ũmĩagagĩrĩra no njamba ĩyo rĩ gũgakinya o hĩndĩ Ngai agatũma maũndũ marĩa maigĩtwo thĩ ya kĩroho rĩ magakorera mũndũ ũcio nĩguo ugakora mũndũ ũcio ona ndahana ũrĩa andũ mamwĩciragia very true ona angĩ mona mũndũ tagatuĩka mũici makona tagatuĩka piki nĩma tagatuĩka wa kũremagia no Ngai mwega akamũhingũrĩra igũrũ ahingũkĩrwo nĩ igũrũ rĩkamwagĩrĩra nĩguo rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩ yao ya kĩroho nĩ hinge nĩguo mũndũ ũyũ ũrona nĩwe future landlord ona nyũmba ingĩ njake nĩ ciake nĩguo nĩ akagũra no thaa ici oire gĩcigo athiĩ koroga kinya arĩa maheanaga wĩra wa gũkoroga mamũmena erosa ira famani nĩ augire nĩ ũrahurũkaga mũno yani wamĩmenera tu wamĩmenera gĩthii yamenwo no mũndũ ũcio amenwo rĩ thĩ yake ya kĩroho nĩ njega nĩguo thĩ yake ya kĩroho nĩ njega ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Simon nĩguo gĩkũyũ kĩaugire nĩ kũmenagwo ũrĩ endwo very true nĩ kũrĩ andũ thĩ ciao cia kĩroho ingĩmahingũkĩra mĩangĩagĩrĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre nĩguo na nĩ mũthuri ũmwe thĩ yake ya kĩroho yehingĩte wetagwo Mika tũmũthomaga thĩinĩ wa Mika 17 thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 17 nĩguo na tũtanagweta mũthuri ũcio rĩ nĩgetha nginye hau rĩ nĩguo nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wa Ngai mũnabii wetagwo Elija kwĩ hĩndĩ ĩngĩ we nĩ mũnabii nĩ aratha maũndũ na makahinga no gũkĩũma kwĩ hĩndĩ kũmaga nĩguo thĩinĩ ya kĩroho ĩkoma nga ĩkĩũmaga ona gũkĩrĩ andũ momagĩrwo kinya nĩ mahoya ũkaigua hatirĩ handũ marathiĩ ona hoya ũkaigua ca ona ndanekora handũ ta hau ukamaringa ukaigua ngiru nginya ndoro wakora ukihoya ukakora ugakĩũndũ ukagĩa kaindauga ukarigwo rĩ atĩa yumĩte ka ukaigua agũthanja nĩ ta mũbira nĩguo ukaigua mabiũ agũthanja ũkũmĩte nĩguo thĩ ya kĩroho nĩ yumaga na nĩ yumagĩra andũ aingĩ no nĩ kũrĩ njĩra ya kũmĩororoia thĩ yo nĩguo nigetha mũndũ rĩ ahote gũkinya ikinya nigetha akinyanĩre ũrĩa Ngai endete gũkwĩra mũnabii ogwĩtwo Elija kwĩ hĩndĩ omĩirwo nĩguo nĩ thĩ kinya kĩroho na nĩ mũnabii agakorwo maũndũ marĩa araria nĩ ma Ngai no nĩ maratũma ende kũragwo nĩ Ahabu nĩ ma na akamũthigitha agathigithwo kinya rĩu akorĩra ngurunga na gathuri kau getagwo Elija ũmenye karĩ hinya na Elija nĩ tatũ yarĩ rĩrĩ no imagine mũndũ ũratiga wauga ũndũ na akauga athire ngurunga na mbura amekĩrĩte mũhuko ũguo na ekĩrire mbura mũhuko ndagakora hĩndĩ onire magiana mũno na Ahabu rĩ na akĩona nĩ gũkire ũmũ nĩ gakamatirwo mũno nĩ gakamatĩirwo maũndũ nĩguo gathi mwena nĩ gakamate gathi mwena nĩ gakamate nĩ kũrĩ mũndũ ũkamatagĩrwo raini ũguo no nĩ mũnabii ũyũ nĩ mũnabii rĩu ndĩrenda kuga ko mũnabii nĩ egũkamatirwo rĩ na nĩ mũndũ rauga mbura ndĩkaure na ĩkagakua na agakamatirwo rĩ mũndũ wa kawaida abatiĩ gwĩciria atĩa nĩgetha ndakakamatirwo wĩna thĩna gũkiuma ndathia ngurunga nĩ mwago andũ meciria Elija athiĩte kũhurũka ngurunga atĩ akome ũguo etirĩte ũguo nĩ kũigua atĩ athiĩ ga vacation
Asa nĩ kubuthũrwo nĩguo thĩ ĩkoma gũkoma ũrĩa kũmaga wagerio ũndũ wothe nĩ ũmire na akĩona nama niĩ nĩ ngũragwo nĩma nĩ mũndũ ũyũ akĩũrĩra ngurunga nĩguo angĩkorwo mũndũ ta mũndũ ũcio wa Ngai arĩa metagwo major prophets nĩguo ithe ndarĩ ũmwe wao Elijah nĩguo nĩ kuoma athiĩ kinya ngurunga no agĩthiĩ athiĩ na mbura nĩguo mĩaka 3 na nuthu mũhuko nĩ wamĩrekereirie Karimeli na ndĩngĩringwo nĩ thaĩ na kũrĩa uge kũndũ kũrĩa nĩ kũmire mũno yauga kũringana ũrĩa yatindĩkwo raiyo nĩ mũkũmenyereri yathire na mbura mũhuko ũguo ũrĩa ũngĩkĩra thimo mũhuko na ĩno ndamĩkamata mũtikamĩona rĩngĩ ona no Ngai waiguire tha akĩhuithia karũĩ ga kĩraithu karĩa kamũtatagĩria maĩ ngurunga akĩwe mũtheo kĩraĩ gera Sidoni nĩguo rĩu njĩra-inĩ nĩguo akiugire atĩrĩ athi Sidoni rĩu Ahabu nĩerwo tũcemanie rĩu nĩ mbura ĩciria kũrekereria na no igua kwanza nĩ mũthamaki nĩerwo tũcemanie kĩrĩma-inĩ noke na nabia ciake tumenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ ũguo Elija agĩkinya hau rĩ nĩ kũma kuomĩte maũndũ marĩa methĩ ya kĩroho makũmũrũĩrĩra hau rĩ makaga gũka hau nĩguo nĩ tũratwarana biũ tondũ rĩmwe anoka kũnyitwo agetia mwaki ũkauma igũrũ andũ makahĩa magathira ũgoka ngurubu ĩngĩ no hĩndĩ ĩno arateng'erio nĩ Ahabu rĩ gũkĩũma nĩguo akĩremwo nĩ gwĩka Ahabu ũru we akĩũra we mwene kwĩ hĩndĩ kũmaga no na mũka wa Ahabu ndendaga kũmĩigua handũ ndendaga kũmĩigua kwanja amethagĩra kinya igenyo ũguo angĩkorwo Elija nĩ omĩirwo rĩ nĩgetha uge tũcemanie kĩrĩma-inĩ arekererie mbura no yamĩrekereria Eli Ahabu atĩ nona kuma ndagĩka ĩno mũthuri anjia kũinũka nĩ ũkurĩrwo oya mbarathi nĩ ũkurĩrwo nĩguo Ahabu korwo ũguo akĩona itu rĩa tũngana nĩguo touthe ya kĩroho nĩ yahingũkĩra Elija nĩ acokererwo nĩ ũhoti no menye ona itu rĩgĩgoka rĩ ona haha gĩkahoya nĩ yambĩte kũmaki tondũ nĩ nginya rita rĩa 7 ithe ti kũhoya biũ kũmĩte biũ kũmĩte biũ nĩguo ũguo rĩrĩa amenye nĩ rĩahingũka igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩka akĩra Ahabu rĩu rĩ Elija akĩiguĩra rĩu mbura ndarekereria nĩ twanyitanĩra akĩmenya we na thĩ ya kĩroho na Ngai me hamwe akĩra Ahabu mũthuri ta inũka ndirenda ũcagacĩre gũkũ nĩguo na ũndũ ũrĩa banene atĩ Ahabu athiaga na ngari nako karĩ magũrũ gakĩmũhĩtũka Ahabu onire ta aiguire vua nĩguo agĩthiĩ kũrora rĩ akĩona nĩ Elija ũrathiĩ ta rũheni to Ngai nĩ ekĩraga andũ ake speed Ngai nĩ ekĩraga maũndũ ma mũndũ speed ngwendaga kuga gĩko Elija nĩ anyitĩirwo ũguo rĩ agathiĩ kinya ngurunga rĩ andũ aingĩ nĩ anyitĩre nĩ twĩrĩga kwaria nawe harĩa twaragia ũhoro wa ndirĩ tukiuga Danieli nĩ akamatĩirwo thĩ indo ciake nĩ ndekererio no nĩ akamatĩtwo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ maũndũ marĩa matuĩke make mamũkinyĩre rĩ he hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa Thama 14 nĩ twĩtaga Exodus andũ a Isiraeli thabarĩ ĩkĩũma na rĩu andũ aingĩ nĩ momĩirwo ĩkĩũma na rĩu makĩona rĩu rĩ Firaũni no nginya atũnyite nĩguo thĩ nĩ ũmire maũndũ nĩ momire nĩguo Firaũni no nginya atũnyite nake Ngai akĩona nĩma Firaũni nĩ ekũnyita andũ akwa nĩguo kwĩ hĩndĩ Ngai onaga nĩma roho ũyũ mũũru nĩ ũgũkũnyita na nĩ ũgũgwĩka ũũru Ngai akandĩru naguo ũguo mũndũ gwĩtwo Firaũni ateng'eretie andũ a Ngai Ngai oni ndigũraga Firaũni ndigũraga thigari ciake ngwamba kũrũkia ngari magũrũ nĩguo aya nĩ makamatĩirwo nĩ marona ithuĩ speed ĩrĩa tũrathiĩ nayo no tũkũnyitwo no menya me magũrũ no aya mena ngari Ngai akĩmenya rĩu nĩgetha ndute wĩra taniĩ nĩguo igũra mũndũ wa gũthaka take wacha nicheza kama mimi sasa
Ngai akiwacha nicheze kama mimi. Akianjia kurukia ngari maguru. Niguo. Fira thigari kona ngari ya mbere yarugama. Ukorio niki? Ni kuguru. Na yo mugithi hau mbere ikaruka. Ngari ciothe ikiruka maguru. Na muthiire ukirituha. Andu a Ngai magikorwo makinya. Niguo. Inari korwo ihoa rĩrĩ rĩa ndĩrahoera mũthikĩrĩria Ngai arĩigua. Arorukia magũrũ maroho marĩa mothe moru mendaga kũnyarira andũ ake. Amen. Arorukia magũrũ maroho marĩa mothe magiragia andũ a Ngai ma access thĩ ya kĩroho. Niguo. Wendaga kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kũ access. Noigua ta kũ access nyũmba ĩno rĩ. No mbere harĩa gate-inĩ ũkona cabi cia gate. Niguo. Ihingũrwo. Ningĩ waingĩra gũkũ compound. Ũkorwo na cia kũhingũra harĩa. Niguo. Kana gũkorwo mũndũ ũgũkũhingũra wĩ thĩinĩ. Niguo. Niguo tũrari ũhoro wa kũ access. Naguo kũ access maũndũ marĩa me thĩ ĩyo ya kĩroho. Marĩa ũigĩirwo mega. Magucagio nĩ mĩtugo mega na kuhoya. Niguo. Na gũtĩĩa Ngai. Ndauga maũndũ maigana. Maũndũ matatũ. Mĩtugo mĩega. Kuhoya na gũtĩĩa Ngai. Maũndũ mau matatũ. Niguo. Mũndũ wothe ũrenda ahingũkĩrwo nĩ thĩ ya kĩroho. Nĩgetha maũndũ marĩa ũigĩirwo matuĩke maku. Haha thaa ici Simon no ũkorwo wĩ mũigĩre ngoroba ĩmwe gũkũ ũnjei. Okay. No ndũramenya. Ona no ũkorwo gũkũ kũrĩ indo ciakwa. We na ndũramenya. No ndũramenya. Niguo. Rĩu nĩgetha u access rĩ. Nĩ harĩ ngerwa ũrabatara ũrũge. Niguo. Nĩ kũrĩ andũ ma accessaga gũtarĩ mbara. Ũkona mũndũ ũcio kabuga agĩa indo ciake ũguo. Niguo. Na nĩ kũrĩ andũ marĩ kũgiginyana. Ũyũ ũthiaga atarĩ mbara nene rĩ. Ndangĩgacĩra ta ũyũ wĩ mbara. Andũ arĩa agũtigĩrwo indo nĩ maithe rĩ. Na gũtigĩrwo ti kũũru. Ti kũũru no nĩ ũkoraga njana icio. No nĩ ũkoraga njana ĩyo rĩ. Rĩu ya mĩaka itũ rĩ. Na ithuĩ agwĩtungumania rĩ. Ĩrigagwo kaĩ twaciarirwo na baba o to tũreka ta ithe. Niguo. Arona ũgĩka ta ithe. Nayo nĩ ũkoraga nginya nĩ yaciananga. Ĩni. We nĩ ĩrona ũracokeria ta ithe. Niguo. Nayo ĩrananga. Niguo. Tondũ we rĩ. Yo tiyo yahingũkĩirwo. Niguo. Nĩ ithe wahingũkĩirwo. Nĩ ndĩranyitĩka. Rĩu nĩ cianange cithire nayo ĩhingũkĩrwo. Yo ti hingũkĩre. Ona no yanange na kũhingane. Yae kũhingũkĩrwo. Na kũnyitane biũ. Niguo. Nĩ hoye Ngai okorwo ithe nĩ ahingũkĩirwo rĩ. Nawe hoye Ngai ehingũkĩrwo. Na ndĩkanange kĩrĩa kĩho. Niguo. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo thĩna-inĩ mũno na nĩ mũthikĩrĩria witũ ndĩrarĩria. Niguo. Tondũ gũkũ tũkaga nĩgetha andũ a Ngai mamenye Ngai wega na mamũtĩe na mamwende na mamenye hinya wake. Very true. That is our mission. Andũ mamenye hinya wa Ngai. Niguo. Ũguo nĩguo nyendete. Andũ mamenye hinya wa Ngai. Niguo. Kana mũndũ ethĩna-inĩ ũhana atĩa? Kana emĩnyamaro-inĩ ĩhana atĩa? Kana mbara-inĩ ĩhana atĩa? Ngai angĩmũteithia access thĩ ya kĩroho. Niguo. Maũndũ marĩa me thĩ ya kĩroho mũndũ ahote kwĩmegwatĩra. Maũndũ make magĩra mũno. Niguo. Ũthamaki wa Daudi rĩ. Aĩgwatĩire thĩ ya kĩroho. Niguo. Na nĩkĩo agacĩrire. Niguo. Tondũ Daudi rĩ. Oka nĩ Ngai watũmana. Thiĩ kwa Jesse. Ũgaitĩrĩrie Daudi ũgaitĩrĩrie mũthamaki kũ nderirwo no. Kwa Daudi nĩkuo kwa Jesse nĩkuo ndĩthurĩire mũthamaki. Othe marũgamio mageria gũitĩrio maguta rũhĩa rũkoma. Rũhĩa rũkoma. Ĩkoma. Tauga koma. Ĩkoma. Kinya hĩndĩ ĩrĩa oririe Jesse oririo nĩ ũrĩa ũngĩ akiuga nĩ kamwe kerũru-inĩ. Ndagaitĩrio maguta. Makiuma. Na gatiatigire kũrĩithia. Agũthiĩ na mbere na wĩra wake. Rĩu andũ aingĩ nao rĩ, mona kawega kanini rĩ, nĩ meyambatagĩria mũno. Thĩ ya kĩroho yendaga rĩrĩ.
mundu kwinyihia niguo kwinyihia ri niyo cabi ya kuhingura thi ya kiroho niguo riu ni ndiroka ndimahete uhoro kwinyihia ri niyo cabi niguo imwe iria hinguraga thi ya kiroho kwinyihia niguo ugaikara winyihitie na winyihiirie Ngai mundu gwitwo Daudi ri niitiririo maguta na nierwo ndanaitiririo Samueli ora niguo ni amwira na we Daudi maguta uthamake guku Israeli aitiririo ri ndanainuka kwira brother ciake ni mwakeigwa ndomerere ni mwakeigwa ni muthamaki wa abuajo noguo agakira niguo tondu nigetha o access maundu maria methe yaku ya kiroho na maundu maria mega uigeirwo mbere waga kwinyihia no mekura andu aingi wonete mapenyete ni kwinyihia niguo na gwathika na kwenda Ngai niguo mundu wa Ngai ugwitwo Daudi akiuraga muruthi ona ndainukire kwigana niguo ati riu ni ndirayo ni kira Ngai ndimwire kuma ndaitirio maguta ndora muruthi ndaririe mundu uyu oraga nduba thaici kaundu takau kangikika togagitirendi muno guku mutungatiri ndirayo ni kira Owen ndirayo ni kira tungikorwo twi kuu na mama ikorwo tukimu interview tukigathĩrĩria Owen ni mwanya noguo na kwaria gako tungithie gym kwa kahinda tondu na andu aingi ri ciana ciohiga ri matigocaga Ngai maugaga nani thukuru iria ndimatwaraga brother nani cokaita ngiri magana merĩ nikugamika kongigithaka na kumethera maguta ma thamaki ni undu wa mbura ng'ata ndakwira handu one Ngai nigetha access the spiritual your spiritual world the akiroho igwatire maundu mau niguo turu ya mbere ni kwinyihia Daudi akinyihia niguo kinyathi kuria bara-ini ri akimenya ni oragite miruthi-ini na nduba ri aroria nyihitie tondu mundu uri ungiuraga mundu uri urarumana ri angikwa atia akona muru wa nyina nwarehe kihehere kiria giaku guku unajua keke akimoria kai ndauga atia kai inonga ndarumana ni to kuria ndoria aka to tito hori turorithagia tunini na we ndarauga atiriri kai mutaramenya ni nie muitiririe maguta kai mutaramenya ndaramoria na ni moi oni moi no ndaramera niguo oguo cabi ya mbere ya ku access your spiritual world ni kwinyihia niguo na kwaga waganu gugaga thiini wa ibuku ria Ngai thiini wa atiririri bururi wina hau tuthome no thome atiriri bururi 17 atiriri bururi 17 nio twitaga judges ni hari muthuri thi yake ya kiroho yehingite atiriri bururi 17 wetagwo Mika ni ambite kwihinga tokinya ni arumitwo ni nyina aiyite mbeca cia nyina ni ma nyina agatororagia no waire mbia ciakwa jane wega kira niguo andu angiri thi cia kiroho ni cihingaga niguo ni maundu maria waneka niguo ukaremwo ni ku access toro hau harerwo atiriri okay uga atiriri bururi 17 line 7 iguga atiriri na riri kwari mwanake woimite Bethlehemu Juda ni hau niguo na hau gwendaga okay mundu gwitwo Mika ri ni kuri maundu maria matumite thi yake ihinge okay akaremwo ni kwigwatira maria methi ya kiroho ni mari na ngarari na nyina niguo ni aiyite mbia cia nyina andu aingi thi ciao cia kiroho ri niguo ni ciehingite tondu ni kuri kaundu kagiragia ona kwi mundu thi yake etagagira biyo niguo to mutumia hikitie ringi wa mbere ri ekire mutumia ucio matharau moru nima na mutumia ucio akiuga we ndukagirirwo ndukagirwo ni maundu gutiri ndugakwagirira ona jane wekirite uguo ri niguo ni kitiga no muketangira ri
Nimenyaga na he handu ndekire giko kia unyama. Niguo. Ona he mutumia ukiraga uguo. Ona maundu make matekwagira biu. Niguo. Akamenyaga ni ni kuri kiundu ndekire. Niguo. Kigiragia maundu make. Toguo. Niguo. Wendaga ukiuga atiriri. Mundu ni anyitagwo guoko. Niho ndiri tuthome. Niguo. Mundu ni anyitagwo guoko. Nigetha ahote kwigwatira maundu maria methi ya kiroho. Saimotha icio ngienda guthi kuona Ruto. Ndungiukira ucini withambe wikire thuti. Ndathi kuona Ruto. Ndungibuora. Ungihihinyira murango-ini. Ongianurwo muno. Ndakwira. Ungiguthwo muno. Henja na thi twite ni Ngai wa mituma. Andu ni metumaite muno. Andu ni metumaga. Na gathi ati hau kire-ini. Gate-ini. Kamuhinyira hinyirwo. Ndire yageria. No nginya ukorwo na connector. Yes, mundu rakunyita guoko. Na mundu tarakuhingica. Ona horo-ini wa kwigwatira maundu maria methi ya kiroho ri. Bara eno ni utaririo ri rwagwo. Niguo. Bara uhotanaga tondu imutaririe. Very true. Bara utari mutaririe ri. Ni ukuhotwo. Biu. Nuona ona ungithie handu iro ni hahuranagwo ngetana wi maguru. Mundu ni ebanga ukamenya na toni harumana gikona jana yaina mirewe ihige kanyita. Toni ataririo. Niguo. Na ni ugeregerio ko hacio makorwo na tuhiu kana makorwo na thimbo. Riu kamenya atiriri. Ungiona mundu acomokari we nawe ni teke. Niguo. Ugaikara imutaririe. No mundu utari mutaririe ri. Eguthi kubicana nao na ni eguthecwo. Niguo. Iriku ya kwijana ya thecirwo na guku Nyeri keca-ini. Keca-ini. Ini kinya ngicamba muno. Keca-ini. Ini. Ndiuka gukuhe uhoro ucio. No. Umitie. Ndaina kanitha Nyeri. Ngaya ngetana keca gokwo muno. Ni ndarikana rugano ru. Riu haha itura riu kuria kia wara Nyeri tauni. Ni gwathecana gutuhiu ni mikora. Nayo jana ni ukire. Ira rugamio kero erugama. He thimu iyo. Ikajia kubanga karate. Ni kuhuruka ngoro. Ikahuruka ngoro ikahuruka. Tondi ari ndaririe. Andu aingi moraga ni kwaga gukorwo mari ataririe. Niguo. Ona ku access ithe yaku ya kiroho maria methi ya kiroho umaridim. Mundu ni endaga gutaririo. Niguo. Niguo andu aingi mathi gutaririo ni moraga. He mama ungi mutumia ungi urangorete haria CEO. Okay. Mena mwari. Ate mathiite gutaririo kiria kimohaga. Ni athuri meho. Tondu ona wathuri no maragite andu. Ti othe marate andu no kwi mena irira. Jogomu muno kinya mathi koini makaruma muru wa Ngai muno. Cio ni mathie na kuu ni mathie kwaja ni tugubanga show imwe. Jaga njuru muno icio na nginya icio kana cio ciagirwo gwikirwo ihiga ria githingiko. Riu ri cianyita mutumia haha. Nigetha turauga ku access maria methi ya kiroho. Niguo. Njurie muthiki we no gutarageria uri ungi ma access. Tondu umenye ona andu aria makihoyaga ngoma ri. No ma accessaga maundu ona arogi na makoma mari ataririe no utario ni murogi. Yes. Riu mutumia ri arero ona guthiaga oguo ri. Mbugu ni ciuga. Atia kaundu utekirwo. Aya. Ni gaka ndeciri. Nona rucio ni uguruki. Kaĩ ũrathaka ndũthikĩrĩrie. Nikĩo tuuria mũthikĩrĩrie atiriri. Nigetha igwatire mau me hitho-ini ri. Ka maundu maria wendaga ri. Kirira uhoyaga ku. Ogia njata ri. Nio matumire Herode ende kuraga muhonokia. Niguo. Tona umathire kuria kirira kwa Herode. Niguo. Herode wandai na riboti ni guciarirwo muhonokia. Ko matiathire Herode ndangiamenyire. Andu aingi mathi kwa Herode. Kuria kirira. Herode akamenya. Na Herode akamenya okay. Ni mutumia ri. Arero mutumia ngai ni maundu ta mau makiri gwakwa. Ngithie na haha juja. Gukiagira.
Ona haju wa hera u ni ona gatongore no ni aya riu ri mutumia aragithi arakirwo we the yaku yakiro itherete taira no he kaundu kaigana uguo kau niko kahingite kagetia karutwo agikiuria ki aikirwo weri ni batie uhetorwo ni maragi iko ditu riu kuhetorwo na ndramenya niki ukarigwo kuhetorwo niki ukerwo airitu igana ukaugana anake aku ni mahikanitie airitu aku ri ni maciarite tuiritu tuigana atia tu form 2 na form ni magutwite makirwo ka inyuothe ha arero kuhetorwo ri acia ni gongona ritaho kuhetorwo juga bakomagerio ni magokoka ni macoya macoya ndaramenya thikuruithio na raruithio na iritu ake na tucucu tuothe riu arangori haria mumaku ni arekire uguo kaungira kuume uguo aya aretikira kawaingira kuri gwitikira kai ndu ne mucio ne maundu mariku akithioma ndakoria atiriri na aria mathia mathikiririe kawaingira ri uri na ugi ungi ugikiuga ndukwenda urakiuga na ni uingire na kuhingirwo na ni urundirwo kai ithe ti ukarikirio no kahurwo na mbaki riu kawi na ruo take muthuri ukumwira ate yari igwa ai ni baradito ni harito hando au kiko githirona itheru ikwehinga no thiko hingura kwehinge ni ho gikuugire atiriri wagira wa kunyitia uwi ni rwa kuregeria niguo wanyitia makiria tubae roroko yuma ndito muthurire butuma raba na muthuri riu ni yoka no ni arathi gukuria no menye no icogererie kihigo kiu githire kai guguthia atia muthuri gukuria ati ungigathie ri uragite kunjira niki ati utwarie kinya ciana we rwahoya ngoma rwenda ruciaro rwaku ndigũikara muhoi wa mihianano na mutumia uyu ti muhianano ekuhoyaga agakora riu thiri ahingurirwo yaki ni njuru tondu na ciiga ici arutwo ri ciathio magongona riu tukoria atiriri riria maundu maku mahitana na mehinga ri we wikaga atia ona he wanjiririe atiriri athie kuri athire kuhoerwo ri mundu ni arakigweta ngai no ru mahoya mari aramahoya ri kuringana uri arahoya mahoya ri ngigwa riu we thiri arahingura ya kiroho ri ti kiroho giki turari uhoro wake uyu arahingura uyu ni urogi direct okirwo metwaragwo tondu anga kundu thire gwakio micuma angabero wiki atia kwambia kugwetwo ucio we ngiuga niki ucio ni torogi ucio ni urogi handu hothe uroigwa piu ginya thamiri yaku uri andu mekithagio maundu na ni kuhoririo thitima ona ungithi mutumia riu akerwo riu oko muthuri waku ni ururire muno ri riu kuma umuthi uria turaguthondeka ri ndakorura ri ringi na riu no ndagitari akwira ute nguo no ukiruta no ni ndagitari uretu akiroho nima no riu ungikaigwa mundu akuhethire tita icio ndumenye ucio ni murogi ndwe ni ugukiruta akwa ni kuhakwo maguta ikahakwo ukahakwo na maguta ma urahakwo matienda nguo one mwe na mubira ogwo riu ukihakwo ri mubira ni wohaga raini nima ogwo nguo yothe ina mubira ri ni panti niguo ndio no ore sikwiraga no nginya magathikaniro-ini uhakwo ho andu angai kuria muragire na mukarora muno riu ukerwo hakwo ki maguta na nikirira thire gwetha riu imwe nigetha tuingire mundu gwitwo mika kuria thire gwetha kirirari
Imwe agithire gwethakirira mutumia agithire gwethakirira handu ati muthuri ni orurire agagugitha Ngai-ini na agitha agicia ni mundu wa Ngai akora ndanetha uria we riu akihakwo maguta ni aigua uria arahutio ri muhutirio uti mwega muno riu neo Jane agakiuga atiri ati matindikwo niyo baba matindikwo oi no ngohota nake no ngohota mwathani na ekoria maratindikwo nake oi no akehe wira muritu no ithuru no ngekuruta tu tewera na mwingia rutire ogotari ningukiruta tu riu mama agatindikwo kero ngayegwa maguta macio matindikwo kuu ni kuhoya kirira kuria gutabatie na ku access the yake rohoti wagane kugucia mbira tugire point number 1 ni guikara uria muthingu niguo na guikara uria Ngai endete ungigakorwo ona ugitwarana na mundu urakuhekirira ati nigetha wohoke no njira iria aragutwarithia itiri na Ngai tiga mwireke njikare ndimuohe he muini ugwitwo Heze Ndung'u mundu ucio tondu anaguuririo maundu maingi muno ri he rwimbo rumwe aguuririo kaundu kandeithagia na nyonyende gateithia andu a Ngai niguo ati kana ni muraika ugoka ahe uhoro ungi tika uria ndamenyire muraika ucio ndikamuigua niguo ona irira ici iroka ikiheanagwo aikoti cio amenyire riria waciarirwo tigana nacio niguo tondu ni itete andu muno tuma he Mika niguo mundu gwitwo Mika ri agiciru ni egwethakirira kiria gigutuma maundu make magacire niguo tondu uhoro wa Ngai ni tawa uria umurikagira makinya maitu na ni uhana thahabu etheretio mwaki-ini maita 7 niguo riu nao andu aingi ri matikiui nigetha o access thio ya kiroho ri niguo maundu maku maria mega methe ya kiroho ngari ciaku nyumba ciaku niguo ciana ciaku kugacira nekio tukugite ni kuri andu mari athini muno na uni atongu ni kuri andu mamenetwo muno na guku icagi-ini ni he muthuri umwe ani ahurukire niguo wa gwitwe ithuĩ twĩ hakuhĩ muciĩ gwitũ twĩ hakuhĩ ona kambe ya gwitũ ũguo twĩ thutha wa kanitha mũgũnda witũ gwitũ ani ũkũigĩra maĩ ma ngima no ũgĩre mũtu kwa matarĩ matherũku na harĩ kaburi keragwo ka mũingĩ ũtanaingĩra gwitũ kanyitanĩte na kanitha na nĩ harĩ gabara no gatigithikanago tondu na kugutiri mundu utakiri mugunda no gagathikanio thutha wa miaka 10 mundu umwe uguo gugituika riu gatagati ga kanitha o ito ya IPCA ID na kaburi ri he njira ya kuruta ithuĩ nigetha tujoinirami ni ta mita 50 muthuri umwe ugire atiriri ai kwa he mani riu kuu ri no ngigia ngari juragia ina ari korwa riuka ona gutiri utare yani ya murora ya muhuthia ya mwaga ona kinya majirani maria turutagwo ni karenji kau toinukite ri mabangaga ngari kinya twirarage we ukobange yaku wegega niguo na no hari mundu wathiikite na akauga gutingiagirira na ithuĩ rĩrĩa mĩario yarirwo nĩ twanjirie kũhoyaga Ngai mũno niguo na bare ĩngĩ gĩthondeko tukĩra Ngai bare ĩno yerwo nĩ baba atũhoyagĩra bare ĩno yerwo niguo atĩ kunderio tondũ nyingĩraga magũrũ Ngai ũgateithia ciana ciakwa niguo Ngai agĩtũteithia tũkĩ access na majirani makĩ access rĩu bare ĩyo ĩkĩagĩra wendaga kuga nĩ kũrĩ maũndũ methe ya kĩroho maingĩ mũno tũigĩirwo motonga maingĩ ona iheo niguo tau iheo cia kũhonania nĩ tũigĩirwo niguo na cio ringi wa ciama no cio ndũngĩhota ũtambĩte ku access ya kĩroho no nginya access niguo no nginya access thio ya kĩroho ona bara nyingĩ andũ mahotagwo ri na makaru na nikio na andũ aingĩ makahotagwo bara cia maũndũ maya ona ma kĩroho ri nĩ tondũ matirĩ na authority thio ya kĩroho level yo ti akinyu niguo nĩ mũndũ wa nathari ũmũhe kĩgeranio gĩa 4
Egũcora kamundu. Na level yo nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩiguĩte mũno. Tondũ menye rĩu waigua kĩro ũmenye kũrĩa ũrandiri na maroho. Atĩrĩrĩ. Ingĩkũhingũra diary ĩno rĩ. Rĩthiti ĩno ĩrauga atĩa na ndikũĩ nĩ ũrĩ mĩthoma. KAG Emmanuel Interdenomination Fasting and Prayer Center. Haya. Kũu ndigĩcũnũkĩire marũa na no Januari ĩno. Haya. Gũkũ ti kwa gũkĩhinga nĩgetha thĩ cia kĩroho ikahota kũhingũka wega. Gũkũ gwĩtagwo Katoroni. Ndikũmenya ndĩ na karĩthiti kau. Nĩguo. Na haha no ngũhingũrĩrie maũndũ. Ngai anguragĩria ndĩ kũu twarĩkia nĩ ngũkuonia nyandĩkaga diary-inĩ. Ngai nĩ anjĩrwo na. To thĩ cia kĩroho thĩ ya mũndũ ya kĩroho yahingũka Ngai anjagia kũmwarĩria. By the way, kaũndũ kamwe ona ingĩenda andũ bamenye nĩ rĩrĩ. Thĩ ya kĩroho ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waigua kwĩna thĩ ya kĩroho rĩ. Nĩ Ngai nĩ akũhingũrĩra thĩ ĩyo. Na wĩna authority. Nĩ ũrahota gũsummon nginya demons iria ciĩkuo. Iria maũndũ marĩa maharĩrĩirio. Wakora mũndũ wĩna mũrimũ we nĩ ndagwatha. Tondũ ũmenye nĩcio ciĩ kũu thĩinĩ ĩyo. Tondũ mũrimũ ũcio ũthugundĩirwo thĩ ya kĩroho. In the spiritual realm. Nĩyo ũrahoera. Ũguo ũtahingũkĩirwo. Nĩ gũkũma. Tondũ rĩu rĩ nĩ ũracisamonia atĩa. Nduonaga kinya kũrĩa hunjia. Na mũhunjia waku. Ũkona mũrimũ ũrĩa wĩ kwanyu ũkamenya ũcio ndamwĩta ũcio nĩ wa kũhoera homa. Nĩguo. Ndona homa nĩ kũmũrema. Kamenya ũcio ndangũkũĩ na kĩhuruto ndangĩ. Ũcio nĩ kĩo kĩa hoe no rĩu rĩ homa tondũ ĩkĩhonaga ona. No mĩrimũ ĩngĩ ta ya maroho. Ũkamenya onake nĩ aramĩtigĩra. Ona matikoragwo na cuguri nayo no kĩhoya. Marakĩmenya we wĩ mũmĩre biũ. Mamenyaga ũcio mũhunjia tũtingĩmũria kĩũria. Tondũ thĩ ya kĩroho nĩ makũria mũhunjia nĩ omĩirwo tene. Nĩkĩo rĩrĩ we mũndũ athire kũhoera mũndũ handũ. Athi kũmũhoera rĩ. Andũ ahote nĩ kũgwagũire. Ngĩona mũhunjia ora. Gwĩciria maroho marĩa morire atĩrĩrĩ njarĩro nginya ndĩrĩ na access ya thĩ ya kĩroho. Reke twambe tũrũndi ũyũ. Ona gũkĩrĩ wĩrĩga gwitũ. Gwitwo. Aitage rũhũyũ na nĩguo gũthiĩte kũruta ngoma. Tondũ thĩ ya kĩroho ti wayo. We. Makĩũka rĩu gwakwa. Nĩguo. Ayuga akĩnjĩra rĩu rĩ. Mũndũ wa Ngai. Kwĩ handũ ndĩrarĩ. Na reke ngwĩre handũ hau nĩ ndaitirwo mũno. Ngĩmwĩra ũrathiĩte atĩa. Ngĩmwĩra naguo ũyũ rĩ. Ti wĩra ũrĩa mwatuire nĩ wĩra. Nĩguo. Atĩ waigua mũndũ akwĩra we ena ngoma. Ũgathiĩ. We niwe wĩna nyingĩ. Ũgathiĩ gwĩcia kũruta ĩngĩ. No nginya ũkorwo wĩ wa level ĩyo. Nĩguo. Rĩmwe rĩ nĩgetha tũcoke maandĩko-inĩ rĩ. Niĩ nĩ ndathire Rũndua. Nĩguo. Na kwĩrenga baba wanyu ikara nakũ. Baba nĩ ikarĩte Rũndua more than 10 years. Tũrumaga na gĩturukana. Tene tũrĩ anake. Rĩu tũgakorio watwĩta atĩa. Nĩ kwa ũrĩtwo transfer baba. Rĩu kambũri twĩna ikuru rĩ. Gatũruma na gĩturukana. Nĩ maikarĩte kũu mũno. Rĩu ndĩturukana rĩ. Rũndua. Ngĩkora atĩ kwĩ mũndũ warĩ kũu mũkũrinũ. Wahonetie mũgũrũki. Okay, tokorwo nĩ baba. Atĩ amũhoire akĩhona. Na niĩ ndio ndaĩ mũkũrinũ. Okay. Ũkĩrwo na ngĩcuka. Na kũu gũtiĩ mũkũrinũ ũngĩ. Na ũrĩa warĩ kuwa taxi nĩ onekaga ti mũrikĩru onaki. Niĩ ngĩcuka rĩ. Ai gũgĩtuĩka mũndũ wa Ngai nĩ oka. Ngĩũrio nĩkĩ? Ngĩrwo tũrenda tũtuĩka kumaĩ. Tondũ mũndũ ya itu rĩ. Ahoirwo no mũndũ tawe. Ngakĩhona. Niĩ tondũ nĩ ndeyũĩ. Thĩ ya kĩroho kũu nĩ penyaga. Ngĩthi ngĩhoera njana ĩyo rĩu ĩtegaga thamaki. Yaciarire kana gegeta Ayubu. Haiya. Kũu ndĩ mũciare. Ũrĩa Turukana. Nĩ wega. Thĩ ya kĩroho ndĩingagĩrwo o ũguo. Ĩyo nĩ mbara iria ciĩ kũu rĩ. Na nĩ njĩraga andũ atĩ nĩgetha tũthome. Ona wonaga andũ makĩhoya ũkaigua mũndũ no caitani aracindithia rĩ. Ũkamũmenyagĩra mũno to mũthuri ũcio no ko gwaku nderĩga. No akũria mũthuri ũnjũragia kĩ. No ko gwaku nderĩga. Na rwanjia kũmũgia. Ũngĩkaigua mũndũ aikara akĩmũcindithagia ti ware hweo. Ndoĩ kĩrĩa roga nakĩo. Tarĩu nawe ũngĩona mũndũ agĩkwarĩria tarĩu na president witũ rĩ.
Ringi ni ona andu makiaria online na ndaratindanira. No ru ni kuri mundu ungiaria muno arigwa eka mundu gaka ni kanjuragia. Uguo na caitani no yo mundu uyu ni kianjuragia. Ndikona uru nake ri. Gwake ndiiriga biacara ciake ni njega mesaba. Mundu ni kianjuragia. Aya wonaga thaa ciothe no gucindithia. Level yo ithi niguo. Tondu actually urabatara mundu wina uhingukirwo ni level yo ri ni guciariria. Ni kwariria. Command. Ni go command. You don't negotiate with demons. Ni go command da mwatha. No ciothe no gutinda. No gituaga mundu wa gwanga niguo ekate aca. Fire, fire, bae. Kwigandura. Kwa access ithe yake roho ri. Tikanua ni cieko. Niguo. Ni ukariria. Uguo. Tu muthe hekia Ngai aringa. Niguo. Nguhurirwo ni mutumia. Ona rathikiriria guku. Achira atiri nduhoere piu na muiritu wakwa Saudia. Na ni marorete kugerwo ngero etari njega. Ahora thimu ta ithano ngwaragia nengi ndarigwo uyu huririo na ni araigua. Ni ndiraria na thimu ingiri. Niguo. Riu iria kirika ndakimuhurira. Ajira ndakuhurira ndauga ona ukihuraga na ingi ngukuhurira fiu. Fiu kinya woe. Twakihoya. Ndamwira riu ndirendo canjamuke no kene. Na ni araigwe hari ari. Niguo. Ndirendo canjamuke no kene to mwariguo. Iguru riu ni riathana. Niguo. Hau ari ni ekuhonokio. Niguo. Kiateka haria mekuhingiritwo mekwo uru. Kiateka okiri afunja murango. Amerorai. Kuria mwereire macemania taxi mona uteithio. Ndakuhe wira wa umuthi. Niguo. Ni kuri uhoro wa gukinya level yo. Niguo. Ya gwatha. Ya kugweta undu ukahinga. Very true. Toria oiguire Elisha ri. Nĩ ndonanire na Naamani. Nĩ rwathia gethambe. Airio he muthuri wi hana na indo. Akirwo ate indo. Mwendi kwenda. Mwiri athia gethambe. Mwiri gethambe Jeroda. Naamani akari atiriri. Uku ni kwa access. Niguo. Tondu mundu gwitwo Elisha. Iguru ria murimu ucio. Niguo. Arugo twarwo rui. Niguo. Riu nigetha mundu ahote ku access uguo ri. Wa mbere ithitu dia kuona ndikuwe ni nguka na rithitio ndamiono haha. No nginya kowe muhoi. Very true. Neo bado access ago ni athinjiri Ngai. Niguo. Na no ni kuri ngurani ya muhunjia na muthinjiri Ngai. Na muthinjiri Ngai. Niguo. Access ago ni athinjiri Ngai. Muthinjiri Ngai ni ta baba wa mundu. Taru ri we ni urithana ciana ciaku. Nie ne ndithana ciana ciakwa. Niguo. Muhunjia wa kaida ni mwahunjia mwarikania mukona na Sunday. Niguo. No ngia gutuma gicunje no muhetanie. Na no akurandure. Ni njigua to story. Na akugeke. Muthinjiri Ngai tauni hunjagiria andu aingi muno online. Na gutire mundu ona ngiaga ona kugura bado sika kwikate ndingimwitia. Niguo. Tono ariirio ni Ngai. Thoma nigetha turikie. Okay. Mundu gwitwo Mika. 17 line ya mugwanja. 17 ikauga atiriri. Na riri kwari mwanake woimite Bethlehem Juda, itura ria muhiriga wa Juda, na ari Murawi. Murawi ri ni muthinjiri Ngai. Niguo. Nake mundu ucio ni kugena agenete kuo. Nake mundu ucio agikiuma itura riu ria Bethlehem Juda, niguo athie o kundu kuria angiona gwa gutura. Nake riria athiangaga ri akiya gukinya mucii wa Mika o kuu bururi ucio wa irima nyingi wa Efraimu. Nake Mika akimuria atiri umite ku. Nake akimwira atiri ndi Murawi wa Bethlehem Juda, niguthie ndirathie guikara o kuria ndirona gwa gutura. Mika agikimwira atiri ndugituranie nani, utuike ta uri baba, ona utuike muthinjiri Ngai wakwa, na ndiri kuheaga bia 10 mwaka o mwaka, na niguo na nguo cia kwihumba, na ningi no nie ndiri kuheaga irio cia kuria. Tondu ucio Murawi ucio agitonya aturanie nake. Murawi ucio
agĩgĩtĩkĩra gũtũrania na mũndũ ũcio akenete, nake mwanake ũcio akonagwo nĩwe atariĩ o ta mũndũ ũmwe wa ariũ ake. Nake Mika agĩkĩamũra Mũlawii ũcio akĩmũtheria, nake mwanake ũcio agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wake, nake agĩtũũra o kũu kwa Mika. Hĩndĩ ĩyo Mika akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩekũnjĩka maũndũ mega, nĩgũkorwo ndĩ na Mũlawii ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Kinyia hau. Nĩguo. Rĩu rĩ, Mika nĩamenyete atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma kĩroho ndingĩmahota arĩni. Nĩguo. Ũguo akĩona mwanake mũthĩnjĩri Ngai wathiaga, akĩmũria, no wĩtĩkĩre ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa? Mũlawii. Ngũtue ta mũriũ wakwa, ngũtue ta baba, ngũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Rĩrĩa marĩkanĩire kiugo kĩa Ngai kĩrauga hau kĩanda, Mika augire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ndamenya Ngai mwena wakwa. Nĩguo. Rĩu nĩ hĩndĩ ndamenya maũndũ makwa nĩ mekwagĩra, nĩ tondũ nĩ ndĩgĩrĩire na mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Hau kĩanda rĩ, Mika nĩ arathimirwo mũno kuma mwanake ũcio mũthĩnjĩri Ngai atuĩka mũthĩnjĩri Ngai wake. Andũ a itũũra makĩũngana kwa Mika, makĩmwĩra maũndũ maku nĩ magĩrĩte mũno, na mũgeni ũyũ wĩ gũkũ gwaku rĩ, tũhe athi gwitũ. Mika akĩmera, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa yothe mũndũ egũtũũra, mbara ingĩ ndũngĩhota kwĩrũĩrĩra. Tondũ andũ angĩ ũngĩmera makehinge ũguo rĩngĩ ithuĩ tũhotaga kwĩhinga, ndangĩhota. Mũndũ ũngĩkinya kwĩhoera we mwene nĩ thĩna. Kana ona wahoya we mwene nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, he handũ itarahota kũrĩkia biũ. Mũndũ nĩ ethagĩra mũthĩnjĩri Ngai ta Mika. Mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha ũhote ku access your spiritual world, nĩgetha ũhote kũnyita maũndũ marĩa me thĩ ya kĩroho. To Samueli nĩ watũmirwo nĩgetha ahingũre thĩ ya Daudi na maguta. Mika atũmirwo mwanake Mũlawii na mũtua mũthĩnjĩri Ngai wake, uga we ndĩkũheaga irio na nguo, ngakũhe kinya icunjĩ ciakwa. Rĩu nĩho tũrĩ andũ moragĩra. Rĩrĩa nawe weciria nĩ ũkũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai, haha andũ a Ngai nĩho moragĩra. Gũthura mũthĩnjĩri Ngai ndathuragwo na ihenya na hĩkĩkĩ. Aca, no nginya wambe ũrore mũndũ ũcio, ũmũthikĩrĩrie wega, ũmũroranie wega, kinya uge na ũyũ nĩwe tũrĩhoyaga nake. Namba 2, ũtarĩ na ihenya, ũtarĩ na hĩkĩ, na qualification cia mũthĩnjĩri Ngai toĩ woirwo nĩ Mika. No igua ta mũthĩnjĩri Ngai ũcio era Mika ũrĩheaga kĩ? Nĩ Mika ũraria. Ũguo ũngĩgathiĩ ũkona mũthĩnjĩri Ngai gũgwĩtia, think twice. We nĩ ũbatiĩ kwĩĩra, tondũ mũthĩnjĩri Ngai akoroka nĩ mbia, kĩheo kĩa Ngai nĩ kwehera kĩeheraga. Nĩ abatiĩ arĩe, no abatiĩ aheo atetĩtie na gĩthũri. Mũndũ ũgwĩtwo Mika akĩagĩrĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre, na mbere wa ina kĩrumi kĩa nyina harĩa rũgongo, tondũ nĩ aiyĩte mbia cia nyina. No rĩrĩa egĩrĩire na mũthĩnjĩri Ngai, akiuga maũndũ make nĩ mekwagĩra. Ingĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, nĩ arotaga kĩroto, akahe ũhoro nĩ Ngai, no akarigwo nĩ gũtaũra, tondũ hihi ndarĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũngĩmũtaũrĩra. Hihi kwĩ mbara wonaga cioka rĩera-inĩ, kana maũndũ makehinga, ũkahoya na rĩngĩ gũtiragĩra. Nĩ abatiĩ akorwo na mũthĩnjĩri Ngai marĩhoyaga nake. Mũthĩnjĩri Ngai nũ? Ti mũndũ ũrĩa mũthomaga nake kanitha mũhunjia waku, ona no wethe mũtathomaga nake kanitha, uge no niĩ ndĩthomaga o kũrĩa athomaga, no maũndũ makwa mamwe nĩ ndĩũragia
muthĩnjĩri Ngai wakwa niguo gukira andu a Ngai atiriri nigetha mahote ku access maundu maria me thĩ ya kĩroho ri rĩngĩ ona mũndũ nĩ ahoete matuko maingĩ mũno ndarĩ access niguo nĩ acarie muthĩnjĩri Ngai mũndũ marihoyaga nake na mũndũ ũtarĩ mũkoroku na mũndũ ũkũmũruta ũhoro wa Ngai mũndũ ũkũmũruta kinya kũhoya andũ aya Ngai rĩmwe ona no maremwo kwĩhinga ithuĩ twĩhingaga nĩgetha ũndũ ũhinge no niĩ ngĩhoya na mũndũ nyone ũndũ wake no hotwo nĩ kwĩhinga no angĩhinga ũndũ no wagĩre nĩ ndĩhingaga rĩmwe ithenya rĩake nuthu nake akehinga nuthu to jana ingĩ ũngĩciha itikarĩe nĩ mbara nĩ mũkũranwo rĩu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ngwenda skip ranji niguo ngwenda twĩ nawe rĩ tũ skip ranji ngwenda twĩ nawe rĩ twage kũrĩa sapa niguo mbare ũkahotanĩra mũndũ akahotanĩrwo nĩ Ngai tondũ amwĩre hinge we wiki ndekũhota ũguo mũndũ wothe wonaga kwĩ mbara imũritũhagĩra andũ arĩa othe maheanaga kĩrĩra kĩa Ngai na andũ arĩa othe mahunjagia ũthiĩ ũcagũre ũmwe niguo mũndũ acagũre ũmwe uge ũyũ kũringana na ũrĩa aragia kũringana na andũ mũthikagĩrĩria kana kũraihu kana hakuhĩ na muthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ ũngĩhota ku access ona okorwo nĩ na thimũ ti mũndũ ũrahũra thimũ na ndangĩnyitĩka niguo na hau andũ a Ngai nĩho moraga ona andũ angĩ marutaga icunjĩ cia 10 na itimateithagia ũrarutĩra na nginya no ngĩkorwo wĩ na ũndũ no ngĩmũhũrĩra nginya ona wĩna emergency ndangĩoya thimũ tiga kuoya ndũrĩ namba yake ona ndũĩ ũhoro waku ona akũhoyagĩra waruta ona ndakũĩ ruta rĩu ũngĩ wanjĩra ngarutaga gĩcunjĩ kwĩ mũhunjia ũngĩ wĩ Nigeria ũcio ona nĩ akũĩ ithe ndũigua mũndũ ũcio kwanja nĩ mũtene Ngai ũngĩthiĩ Nigeria mũndũ kinya mũtaranagĩria atĩa nĩ wega okorwo nĩ gĩcunjĩ ũrutaga ũkaruta he mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ akwĩrĩte na gĩcunjĩ kĩu ndaruta rĩ nĩ ngwendaga ũririkane kawĩra gakwa mahoya-inĩ niguo gĩcunjĩ kĩu ndaruta rĩ ndĩrene ciana ciakwa nĩ ndĩrenda iririkanwo ũguo muthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ ũngĩhota kũhũrĩra thimũ oe nĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ kinya thaa 9 cia ũtukũ niguo oe ta mwana waku atarĩ gũkuhĩa gĩkũhũrĩra 9 ndũkuoya ihenya mũno na ona mũtumia akuwe thabarĩ na nyende kũmenya nĩkĩ gĩatũma hũrĩre thaa icio nĩguo athĩnjĩri Ngai tũhana ũkoya thimũ ũkamenya mũndũ ũyũ nĩkĩ kĩngĩtũma ũngĩakwa ũi mũndũ wakwa nĩ arwara ũtukũ hoera tũtanakinya thibitarĩ nĩguo na andũ magateithĩka ũguo ingĩ advice ka njĩre mũthikĩrĩria witũ nĩ wega mũndũ agĩe na muthĩnjĩri Ngai prayer partner mũndũ mũthingu na mũndũ available na thimũ no mwae kuona no thiũ guothio no nĩ mũndũ ũngĩetha na thimũ wone qualification ya mbere ya kũmũthura nĩ mũndũ ũngĩnyitia nĩguo ya kũrega mũndũ mũndũ ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo muthĩnjĩri Ngai waku nĩ mũndũ mũtangĩaranĩria nĩguo mũndũ ũtangĩnyitia na thimũ ũcio rĩu tiga gũte mahinda nake nĩguo nĩ mũndũ ũngĩnyitia na thimũ nĩ mũndũ ũngĩra tũhoyo na mwakũha ndagĩka ona wamwandĩkĩra ka message rĩta nĩ arĩkũrio kwendaga atĩa ũcio nĩ ũbatiĩ gũtua muthĩnjĩri Ngai waku nĩgetha ũhote ku access maũndũ marĩa me thĩ ya kĩroho to maũndũ marĩa me thĩ ya kĩroho mangĩkinyĩrĩra andũ aya Ngai wona andũ arĩa me mabũrũri manja angĩ me Germany angĩ me UK angĩ me America angĩ me Canada angĩ me China angĩ me Qatar angĩ me Dubai nĩguo mũndũ ũcio ndarĩ eciria nĩ agathiĩ gũikara bũrũri ũcio no thĩ-inĩ ya kĩroho rĩ nĩ augĩte nĩguo nĩ agathiĩ ũguo thĩ yake ya kĩroho yahingũka rĩ ũgĩkore sawa nĩguo andũ angĩ ona thĩ ciao cia kĩroho andũ angĩ ona matieciragia no matuĩke ambunge kana no matoge kana no mone ũndũ mwega nĩguo no thĩ ya kĩroho yahingũka rĩ ũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke nĩguo ihoya rĩakwa kũrĩ andũ a Ngai nĩ atĩrĩrĩ marohingũkĩrwo amen nĩ thĩ ya kĩroho amen maregwatĩra maũndũ marĩa mega maigĩirwo nĩguo nĩ Ngai Ngai amarathime na meke wega amen ndĩ wega tũhoe nĩguo no nĩgetha andũ a Ngai thimũ na ũrĩa mangĩkuona thank you ona ũngĩambĩrĩra ũguo tũthiĩ na kũhoya njĩtagwo Reverend Ayubu Gĩchĩgĩ wa Hemani na ndĩ mũtungatĩri
na kiungano kia AIPCA no to ndungatagira andũ a mĩhĩrĩga yothe. Saimo ngwĩraga kinya nĩ njethagwo nĩ itheramu nduka harĩa CEO nĩ mokaga nĩguo mũndũ akanja nĩ njiguĩte ũhoro waku reke tũhoe nawe nĩguo. So ndauga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ayubu Gĩchĩgĩ wa Hemani. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 29 29 00 0725 29 29 Saimo nĩ ngoragwo ndĩheanĩte kwĩ mũthikĩrĩria mũndũ wothe ũngĩkorwo na kĩũria angĩenda kũria no ahũre na namba ĩyo nĩguo, no ahũre through WhatsApp, no anyandĩkĩre message WhatsApp-inĩ kana ahũrĩre thimũ. Mũndũ wothe ũngĩenda tũhoe ũndũ nake to mahoya ndikĩrĩhagia nĩguo, no tũhoe tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ahete. Andũ arĩa twanakorwo tũkĩ-interact nao magakona namba ciakwa cia thimũ nĩ moĩ rĩrĩa rĩothe manabatara nĩ manyonaga nĩguo. Ũguo mũndũ wothe ũngĩbatara namba yakwa ya thimũ nĩyo, na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ngũcokeria. Mũthenya wa Jumatano to ũmũthĩ Wednesday nĩ ngoragwo na wabici harĩa CEO Hotel nĩ Gĩthũrai gĩa 45 wacuka hau. Ha ngari nĩ cia gũka na Thĩka, harĩa mbere nĩ harĩ ngari cia Mũrang'a na cia Nyĩrĩ na cia Mĩrũ, na nĩ harĩ kĩwanja kĩa marori ma Mũthanga. Hau mbere he mũkawa wĩtagwo CEO. Ngoragwo kuo every Wednesday kwanjia thaa 3 rũcinĩ kinya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩbatara nĩ ũkũngora hau, na ũngĩkorwo kũraihu ona ũhũrĩre thimũ, nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũkũhoya kinya wĩ kũraihu, na Ngai witũ no egũkĩringa ciama. Saimo reke tũhoe. Amen. Ngai mũnene na mwĩtigĩrwo na mũhingia wa ciĩranĩro, yo tugaga na ũgatĩĩa andũ arĩa othe mũtĩaine na mũkendana. Twakũgoca twakwambararia twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai waugire we nĩ ũgatuĩka mwĩhokeku kũrĩ andũ arĩa makwĩhokete. Na Baba nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka ona mũthikĩrĩria nĩ akwĩhokete na agakwĩrekereria Ngai. Jehova ũrwehokeka maũndũ-inĩ make. Teithia andũ aku no meke maũndũ mega ma ũtugi Ngai. Maũndũ marĩa mothe mao mehingĩte marohingũka. O ta ũrĩa mũraika aharũrũkaga na akaujuga Bethisaida mũndũ atonya akahona. Baba gĩikũrũkie mũraika waku njuga maũndũ nĩgetha andũ aku magĩrwo nĩ maũndũ mega. Maũndũ marĩa me thĩ ya kĩroho na marĩa me hitho-inĩ marokinyĩra ndungata ciaku. Waririe na ndungata yaku Isaia thĩinĩ wa Isaia 45. Ũkiuga kũhĩndĩ kinyaga ũkahe andũ aku ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo nduma-inĩ. Rekereria maũndũ mega marĩa me nduma-inĩ mahithĩtwo makinyĩre andũ aku Ngai. Makimakinyĩra ũririkana Saimo, ũririkana Oweni, onani ũrondirikana. Twĩke maũndũ mega ma ũtugi ũtũnyitithanĩirie hamwe na mũthikĩrĩria. Naguo ũhoro ũyũ twaria ũrothiĩ thĩ yothe nĩgetha andũ aku merute na manyite ciugo ciaku theru. Na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo rĩu twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Ngai akĩrathima mũthikĩrĩria witũ na mũikarie. Amen. Thank you. Nayo rathimo mũno mũtungatĩri. Amina. Nĩũndũ wa kiugo kĩega. Asante. Nako andũ no mahote gũkorwo me wide na ũhoro wĩgiĩ thĩ ya kĩroho-rĩ. Gũtirĩ shortcut. Nĩguo. Na nĩkuo kumaga maũndũ mothe mega. Mothe. Na tarĩu to nĩ ndakwĩra nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria mũno ũhoro ũcio wa thĩ ya kĩroho. Ndĩramenyire atĩ ĩkoragwo ĩhana o ta ũrĩa tũikaraga gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, no rĩu ũgakora kũu kwĩna wathani ũngĩ. Nĩguo. Na wathani ũcio ũngĩremwo nĩ kũ-sermon. Gũtirĩ maũndũ mega mangĩoneka. Ona atĩa. Gũkoma. Ona ũngĩka atĩa. Tarĩu wauga we nĩ ũhoeire mũirĩtu wĩ kũrĩa ũmũthĩ ũyũ. Koreciria nĩkĩ gĩthire na mbere. Nĩ thĩ ya kĩroho. Ya thĩka. Yes. Na maũndũ macio mekĩka. Kuma na mũndũ na kũu kĩ atĩ ko kabunja mũrango. Amerorai. Ũngĩkorwo ũtarĩ na connection ĩyo-rĩ, ona matangĩgĩkĩra haha kĩrĩa. Hatirĩ handũ manyitagĩrwo rĩera-inĩ. Yes. Ũguo eroreri aitũ, na nĩ ngwenda tũthiĩ na topic ĩno na mbere. Nĩguo. Nĩgetha tũhote kũhingũra andũ aya wega. Tondũ ngwĩciria no kwarĩra twarĩra o hanini. No nĩ ũkuona part 2 and 3. Nĩ nene. It is wide. God bless you so much. Nĩguo. Ngai akũrathime mũno. Amina. Eroreri, Ngai amũrathime na tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Thank you.